agikohe na artist ugikwenda kuruta rwimbo nake ndangiheo tondahe Aman aredi umwe muini ogenda kuruta rwimbo ndigatuike ndaheo o mwanake ndahe aredi eho aredi umwe tu oyo yuka muhuri makofi muini muinaga muna microphone asa tuwe mwire tiguo tuga omwe dauga tondu mwanake ingira kuhe aredi niguo ayang ready na tondu akinya mbere ri mweke seto no niguo aya gemaikare ri niguo haya endelea rwakurure winete rurathi gupita studio andu maigwe rwimbo murega ringi ngoina ndiro mwendo wakwa anyendete na niega mwenda ajeshiragia na niega mweshiria Nemaruga kanuni na moka maruga aje studio na rutaga tuita na ritukione ule rubo woini na kati guo niguo tutie gutumira artist akundu kungi reke tutumagire agukugutu kathete aria tuthondekeire tugatwara studio makauta nyimbo tukama promote ona magatuika aini mega tutari angi umaya gugo koguo Njoroge ku aya Njoroge athikiri twareku na gucio hamora ni mwana mora au ndakuwi weti ekedi na ofisi ewe no andikirwo ni mora no yate responsibility yaku aya dada go aredi wa ofisi ule gutiko make sure no athiginya studio na no aina Eunice no ofisi dero die kumuhe mundu me ndimwe mutumia atiguo atumaka iretu kanini nema oguo nimwetikia ndimunagia mutumia uyu mutumia no wa ofisi wa CDF atake responsibility ginya one kairitu gaka ni karuta rwimbo ru niguo no na ihenya na if possible ndakane wiki imwe atarutite studio na kohota kathi rucio ni mwana nguriha nituhega atibawa atia ataine mutuwasera ro mwasera mutike gwatie na ni katuwo mwa ataine
aheo cukari athaikare thĩ araiyũtigai cũcũ arauga ndarenda cukari arenda kũmũinĩra. Haya cũcũ heo aine rwĩmbo rũmwe tũhinge na cũcũ nĩguo ngũhinga na mũndũ ũmwe ũmwe ngũhe cũcũ nĩguo nduĩke nda balance hagĩcoke hagĩe mũthuri ũmwe nĩguo nduĩke ndeka atĩa nĩ nda balance igatuĩke ndagĩa na ũbaguzi. Ũguo okorwo nĩ harĩ mũthuri ũmwe oke haha cũcũ. Ikaraga imukenete nĩ mwathani hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai tigagai gwĩtaga nũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ menyithagia Ngai ũrĩa mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩcirio nakuo gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai tigagai gwĩtaga nũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ menyithagia Ngai ũrĩa mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai gĩkenagei hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ kenagai gĩkeno kenai kenai ona nguga o rĩngĩ kenagai gĩkeno kenai kenai ona nguga o rĩngĩ kenagai gĩkeno kenai. Haya, makofi kwa Yesu. Anatosha. Anatosha. Wanakeni studio. Ate studio. Sugari. Haya sugari. Haya ndenda kuga ũhoro nĩ tũrĩkirie na uga tũmũndũ ũmwe koguo yangĩ mũikare thĩ. Asa mũikare thĩ tondũ tũkĩkũheana basarĩ ũmwe. Koguo no cũcũ ngũhe cukari nĩguo. Haya cũcũ ngũhe cukari nderũ andũ aya manjĩra ngũhe cukari. Ĩno ngiri ĩmwe. Haya. Thank you. Asa mũikara thĩ, ikara thĩ. Atunauga atĩa? Ũyũ. Aya ngĩmĩikara thĩ. Ndigo no gũkire mbere. Aya ikara thĩ yangu. Nĩ mũingĩ wa thĩna. Ndigo no rĩu. No rĩu. Aya gĩikare thĩ yangu. Aya ngĩmĩikara thĩ. Aya gĩikare thĩ. Mũgĩikara thĩ. Njũria atĩrĩrĩ. Kamũtarenda basarĩ. Mũtienda basarĩ mũndũ. Aya, ndamahe mũndũ ndagĩka ĩmwe. Nĩguo. Ndwakĩrie ndagĩka ĩmwe. Ina stanza 1 and chorus. Mwega, nĩtondũ David Mwangi ndĩ mũhonoku Ngai anenehe na tũkaũtũgĩra. Ngai nĩnyonete wendo mũnene maũgĩitanete ũkĩmbere wa mũndũ atũire ajaragia rĩtwa rĩake nĩ mũhonoki nĩtũrarĩrĩra ndarĩrĩire wake ciĩkaga naki
Ematutoma kwa mwema tena dikamari dikanari tena makofi kwa mzee. Wewe hapa ikae hau. Haya. Haya. Bwana sifiwe. Kwanza one peke yake. Ilewi tuwaigo Wambare tabono Ongai mweleja Gotora kogosagan Yodowa Yodowaku Haya. Betul watu gete. Haya kiwabe wao. Haya dia. Ajira nego gestagi mbungini hapana. Hapana stagi mbungini. Hii kaenda chini kaa chini. Hapana kaa chini kaa chini. Hapana. Umaya kama ikarabi. Haya okoyo ikarabi. Ndio tena ikarabi. Hiyo ikarabi. Aikarabi. Muraga inyuothe nĩngũina Nĩguo tũngĩte rwaku. ĩnĩ wakwa Haya. Batimayo arĩ mũtumumu rĩrĩgire Jesũ akĩhĩtũka Kogo tu wake wa utunga. Asa bau. Asa. Tige diaria kule area. Haya diaria kule area. Aha. Mereka. Mutaka jorago. Ora kwa nyina bosi ya wewe ile jaga. Ada mayagire. Yego konde kwao. Ae yego konde kwao. Yego konde kwao tete banye kachao ya dogo. Yego konde kwao. Yego agedua. Yego agedua. Yego agedua dagote banye te manie. Yego agedua. Egatane baitu. Egatane baitu. Egatane baitu tukaria kene kari magero. Egatane baitu. Emotire gemu. Emotire gemu. Emotire gemu kobisiamu. Mamokere nyamae. Emotire gemu. Yewa masukuru Yewa yoka tore urete Nagalira moto Yewa yoka Yedino arageria Yedino arageria Yedino arageria no duritia Demo aragera Yedino arageria Anatoka studio. Wenda kwenye studio. Haya sawa studio. Haya panga na mora. Hadi studio. Nimetekera. Tanzania ina moko. Haya ndio hala mora we andikithie hau kuma Rucio studio. Ni sawa? Kuma Rucio studio. Wewe ndio nake ndio. Na mwana hata tena ni mmoja shi wako. Ndio. Na karibu kwa aina ke yeye. Karibu akiwa. Eni. Haya. Yesu mwana arera goro yako. Yesu mwana arera goro yako. Ni heba gukumagia arera goro yako. Arera barakwa Tusanywa tura ngetodo wako nyada Wewe tura unanyoa matuna Tusanywa tura ngetodo wako nyada Wewe tura unanyoa matuna
haleluya Bwana Yesu nimekupata sasa, unanipenda nifanye wako, nimekubali unipende, unishike abudu karibu Yesu, naitaona mambo mema na mazuri kweli, hata kutenda sisi tulio wake Bwana Yesu, tumeona mambo mema na mazuri kweli, ametufanya ametutenda, Bebe Saraya ni maraya atanaya takubabanya, Bebe Saraya ni maraya atanaya takubabanya, ukinywa pombe atakubabanya, uvutangaji atakubabanya, Bebe Saraya ni maraya atanaya. Haleluya. Nagabaye, Jesse Nagabaye, Boka Dinabaye, Togasa Maganio, Togabina, Yabagina, Ungatoye, Wanatoye, Jesse Narasota, Nana Sota, Nabina Samaka, Utamutanda, Nabamina Vida, Nagabina, Yabagina, Hallelujah, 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 I'm shipping you down, anatosha hatoshi, anatosha hatoshi, anatosha mboga hatoshi, kama anatosha nione kwa mkono. Mungu na ni studio hadi kana atige hadi kana atige hadi studio ndio na maana hadi studio hadi sawa, kutoka kesho aende studio, ni sawa. Kwa hivyo tumepata watu wangapi kwenda studio? Wanne, ndivyo. Kwa hiyo ndio tuanze na mshamani wa Nyagona. They expect haya leo Marioka makapa kutendea Mariana na huko utombe kwa yao, ndivyo. Mtaiona kwa my own condition mshamani wa ni Marioka hata nimayokera na makapa tukona talent yao kila toba twari studio gwika niguo. Kwa hiyo mothe mujitikia tukinyie hau nimayona tukinyie hau ate nimayona tukinyie hau tanya neka tuwa tukinyie hau. Asante sana jabeno mutikire ndimihe Njoroge kuhudhuria studio na Mola uhakikishe meacio angĩ arĩa tauga othe mathiĩ studio moke haha ciana aya maikare thĩ nĩguo ndĩmahe mbĩa maikare thĩ. Ndamũhe 2,000 mũikare thĩ inyuothe mũthi mũikare thĩ mũgayane. Aya andũ arĩa aya mũirĩtu hapana, sasa hivi kitu kingine mwenye tekirie tondu dikenda mauye mundu ni agire pia rucio yaguthie studio mundu ndamuhe Mola ndakuhe aya 1 2 3 basi wewe ndio mwenyeti ndakuhe aya ndakuhe ya tatu ndio uhakikishe na matoa studio rucio na moja ndio ya chiga before I go to Mola Hulile we are big so that tumenyeka ndio na ndio Mola ndio mwenye studio aya abadia ndio kago yoma kahoa dikao ni mundu ni haije mwana ucio ndio ndio ina nome
reke ikara ũrĩa ndĩragia mũndũ ati mũndũ ũragia reke ikara na mwene aya tuambe andũ tucoke mũcemanio andũ aya mohe rũtha barute nyĩmbo ciao manjie na CD nĩguo kuma ũtagũcoka tũthiĩ video ciao na mũnjĩtĩkĩre hĩndĩ ĩyo maroya video ngatuĩka nĩ nginya ngamahumba nyĩmbo ciao cia video nĩguo nĩmayo rũtha rũu sawa sawa rũciũ rũguo mũtikage player o mũndũ ngiri rĩu gũtuĩke business ya ũmũthĩ nĩguo twĩna Sadi haha Sadi ũkũgeithanie rĩu andũ mathiĩ maikare thĩ bas kila mtu kwanza akae chini. Thank you very much. Bwana asifiwe. Mwega yuothe rĩrĩa takuga ũmũthĩ mũthenya wa gĩkeno twĩtĩkĩre gũkira andũ aitũ rĩu tigana njamba ĩyo tatigana njamba ĩyo oye boss tigari kũmũgucia Njoroge nĩgĩikare gĩtĩ hau kaa chini sasa. Sawa sawa. Thank you very much once again. Nona ni ngiukire nigetha tugie na gucelebrate yamwe na gukenera Ngai ni undu wa tungata uria tuhetwo ni Ngai witu from Mheshimiwa Mashukuru na ithuothe turira transformation ira ikitwo thiini wa guku gwitu Kabete ndironekana uturire-ini witu wothe, and therefore no tukucokeria Mheshimiwa Mashukuru once again ngatho nĩ tondũ mathukuru mothe marĩa ma Kabete gũtirĩ thukuru atacerete gũtransform maikara me sawa sawa meka bro thukuru ciothe nĩ igemete na rĩu ningĩ nĩ ĩracoka gũthiĩ ahead ciana igatuĩka cia gũthoma njĩra ya ciana ciothe cia day schools ikarĩhĩrwo 99% ũhoro ũcio nĩ mwega. Aya angĩ na wa secondary schools in sub-building na universities nao nĩo oka nĩgetha ma make sure nĩ mathiĩ thukuru. Tũkwenda kwĩra nĩ ngatho Mheshimiwa, tukwenda kwĩra Mheshimiwa nĩ ngatho nĩ ũndũ woguo aikĩtie maitho thĩinĩ wa gĩthomo agaikia maitho thĩinĩ wa infrastructure ya mathukuru na nĩ twĩtĩkĩtie guothe nĩ gũkĩte wega. Nĩ tũretĩkia Mheshimiwa karibu tũkwenda kuga nĩ tũkwenda kwĩra nĩ ngatho kwĩ Mheshimiwa nĩ ũndũ thukuru citũ ciothe transformed na no igũthiĩ ikĩonanagia moimĩrĩra mega ma gĩthomo nĩ ũndũ wa infrastructure njega ĩkĩrĩtwo na nĩ twĩtĩkĩtie ciana citũ nĩ gũkorwo igĩthiĩ mbere nĩ ũndũ woguo gĩthomo gĩkĩagĩrĩte. Mheshimiwa, station itũ ya Kĩniko kindly if you can look at it tũgĩkĩrwo ka perimeter wall andũ acio nĩ mekwenda tũtana tũgũtwo washrooms kindly look at them nĩgetha nao andũ a metagwo law enforcers magagĩkena magĩa na environment njega ya kũrutĩra wĩra. I want to do well. Nĩ njũĩ working together nĩ twĩtĩkĩtie Kabete is no longer the same Kabete with you. Na nĩ tũgũthiĩ kũraihu and tũgũthiĩte gũkũ Mheshimiwa tutembee pamoja transport Kabete and to the future of Ngai tũkũrathime and we are happy, very happy of you na maũndũ marĩa ũkĩmũthũkĩtie. Thank you very much once again. Ngai tũkũrathime. Asante. Thank you mũno mũrĩega. Nĩ njĩtagwo Moro wa Tops na onokorwo Mheshimiwa nĩ anjĩra nĩ agweta nĩ nyendaga kũiguĩra ũndũ ũtigwe kwega kũiguĩra. Ndarũgama haha njarie nĩ ũndũ wa ũhoro wĩtagwo sports thĩinĩ wa Nyathũna ward. Thĩinĩ wa sports anake aitũ tũkoretwo na kĩharo kĩmwe tu kĩharĩa Karura. Reke twambe twarie tu please nĩgetha tũiguithanie tiguo. Kĩharo kĩrĩa tũkoretwo nakĩo nĩ gĩa Karura na nĩ tuokire na tũkĩhoya kĩharo gĩkĩ gĩa cukuru na tũkĩheo. Nĩ tũgeretie gũgĩthondeka ĩmwe tũrona kĩna post nĩ tũgeretie ũrĩa tũngĩthondeka haha mũikarĩte haraihũrĩte mĩtongu gũciarĩ hĩndĩ ĩngĩ mwarĩ mũcemanio nĩ muonire ũguo tiguo. Nĩ tũgeretie gũthondeka haha hothe tũkageria gũthondeka drainage maĩ matiga gũkua tĩri tũgũthia gĩkũni. Rĩu tũkehoya Mheshimiwa kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrenda kũigananio gĩtingĩkorwo gĩgĩthakĩkĩra ũguo either nĩ mĩthako ya cukuru tondũ twĩna cukuru ithatũ haha twĩna junior secondary, Kĩrangari primary na Gĩkũni secondary tiguo.
itoto ndo na ciana cigakorwo na kĩharo kĩega gĩa gũthakĩra gũkũ cukuru. Thaĩci nĩ hĩndĩ kwĩna mĩbango wa mathako ma cukuru. Koguo mweciwa ore cukuru na wĩna mathako, community na mathako, nĩ tũrakũoya kĩharo gĩkĩ ũtũigananĩrie harĩa tũkinyĩtie, no kũrevwo kĩrenda kũrevwo kĩiganane. Sawa sawa. Ngũcia icio nĩ tũkũandecete na tauga nĩ ngũ support harĩa ngũhota. Yune ndarĩa kĩragita gĩũke kĩigananie na anake nao metĩkĩre nĩ makaumĩra kũhanda nyeki. Kana tiguo Jesse? Ngũcia nĩ tũiguanĩte na ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ njuge nĩ muonete rĩmwe kwĩna mbara kaunti haha na harĩa, tiguo? Na njuge korwo o mũndũ no arute wĩra wake, gũtigĩa na mbara thĩinĩ wa kaunti itũ. Ta rĩu nĩ njũĩ ndikai muonete ndĩraka thoko Gĩkũni, nĩ muonete na nĩ ndũgamu, nĩguo ndĩrenda kuga. Njuge president witũ nĩ ndathire kũrĩ we na maũndũ marĩa atwĩrire nĩ akoretwo akĩhingia. Mamwe mamwe nĩ thoko, mbeca cia thoko nĩ niĩ njedete na no ngugĩra haha kwĩ mũthenya Barigici. Thiĩte kwĩ president witũ na akahe thoko, na koguo niĩ ndĩ ta mũmbunge no kũhakikisha thoko ta ĩyo ya Gĩkũni nĩ eka atĩa, nĩ yakwo yarĩka ndĩmĩhe county government. Thĩinĩ wa Kabete itũ hetwo thoko 6. Ya mbere Wangige market, president nĩ ahete milioni 400 ma gwaka thoko ĩyo, na tũkacihĩtũkia thĩinĩ wa mbunge itũ budget-inĩ. Ngauma hau ngaheo thoko ya Gĩkũni, ngauma hau ngaheo thoko ya Ũthĩĩrũ, ngauma hau ngaheo thoko ya Kahuho, ngauma hau ngaheo thoko ya Kĩamba, ngauma hau ngaheo thoko ya Kĩng'ero. Nĩgetha tĩkandigeretie thoko icio ciothe ndigwĩciria ona thĩinĩ wa Kĩambu kana thĩinĩ wa bũrũri witũ he kũndũ kũngĩ kũhetwo thoko nyingĩ ta Kabete itũ. Na mwanjagũrire nĩguo ngathiĩ mbunge ngahakikisha nĩ ndaikia mbeca icio thĩinĩ wa budget itũ, na already nĩ njikĩtie mbeca icio cia gwaka thoko icio, na koguo citigĩtie contractor mahetwo, na koguo no mbeca mekũrĩhwo mathiĩ na mbere na wĩra. Nĩkĩo tikandigeretie wenda mũhũtia kandi ya ruta, koguo ndĩrenda njuge no ngũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩu nĩ hakinya ihinda rĩa bursaries, mũtĩkĩrie tũthiĩ twanjĩtie kũheana. Nĩ hega ũguo? Twanjie kana tũtikanjie? Tũthiĩ tũthiĩte ihenya. Ndĩrenda kuga atĩa, mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake ũgoka haha mũkamũkĩra ceki yanyu, mũgatwara cukuru, mũgatũrehera kopi ya cukuru kana rithiti ya cukuru ũrĩa gwitũ ofici. Na koguo tũkwanjia cukuru rĩkũ? Kahuho, andũ a Kahuho me gũkũ? Kwĩ andũ a Kahuho gũkũ? Ndĩrenda kuona Kahuho. Agĩkorwo Kahuho anjia kumaga ambia gũthonga gũkũ mbere. Kahuho tondũ ndĩrenda ndĩmũne ceki yanyu ya Kahuho. Ceki yao nĩ ya 152,000 na ndĩrenda aya ndĩrenda thome marĩtwa. Kĩndũ ngũhoya nĩ wakinya wambe ũhakikishe rĩtwa rĩa kũrĩha nĩ mũkwĩrorete.
no rorete ndira kuona mundu wothe urete kenyene tondu nio kumenyera ati wina mbeca ciaku cia basari nitonyitana